and gentlemen. Ladies and gentlemen. Imagine. You must respect media. Yes, walk on time. You be here on time. Haya, ugaibu. Ladies and gentlemen, give it up for Jorwa Itoyakothi on 3rd April 2025. Wapi kelele ya! Neve. Aya. Tumae toria gatitoru tutokundaga kiruba. Na negwirama utugatire Ngai uteguthangania. Ni ukuona Wangũnjiri ndakuraga. Etiwe oyu. Wangũnjiri kana tiwe. Ata wasezi wa digital. Ocianga niwe itakiuwe. Mwanake. Ndukajiro ni gatonya. Ututhomagira magatheti tugakena. Thank Atiriri. Ngoma ni moru. Njoki wakwe kuhiuha mwiri kiroko. Kai no twarora ti murimu. Ni ihu. Ria kana na mwane form 3. Neguthie kwi ndagitari kuhoya mbeca kwi Wakairũ cia bia ni ironeka Wakairũ nacio na tuigua ndatũraga tukiigua arutako na kuria aronaga ni itiranĩrĩrwo maraiganĩnie koratuĩkanĩnie ũramũrogire rĩu ona ndagĩtigĩra ũkagia na nguo na gĩbeti to ngũbangĩte ngũrehere kamithi wa kĩruba ndona ndoka na kamithi rĩrĩ ngĩũkambia gwĩthũa studio gũtuĩke nĩ niĩ nĩ ũkwenda kũndehera kamithi no nĩ woka nako keho ke mondo-inĩ ka ngirini ndũgĩũka nako citarehe kamondo kau gatitigagwo na igua ona ndĩrakĩigua ngĩturwo nĩ nda nĩguo atigathi ke haha mũnene witũ kwanjeha Mansaimo ndarĩ kuo nĩ mwanjũkĩte Dithemba na Mansaimo cambagia andũ tamakakio atĩ ngona atĩ na mĩthaiga gĩbeti kĩu nĩguo ndonire ge gakuhĩ Mansaimo ndonire nĩ anyiha mũno ta mũhunjia ahunjia nĩ akuhĩ witũ kĩnoru rĩ nĩ mũthuri wakwa ndokaga mũno rĩu nĩ ndĩhiũhagĩria na mũtungati rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa mũthuri agĩcererwo Ngai rĩu mithie hau rĩu ndĩna kĩheo gĩaku wa kĩruba na manĩkerũ gũtigagĩtuĩke atĩ ndamba gũkagĩra handũ nĩko gaka ona ti kahũre ona nginya njokia mĩrĩire kanĩ na Ngai atiriri kare furu nĩ kagima Ngai na ndoka nako nĩ tondũ na nĩ kũnjigana no niĩ nĩ ndacekehire nĩ woneka tareke njoke mwena ũcio we ũnyone gĩtũmi gĩa ũkarehe mũno rĩ kahumbĩre nginya haha wega rĩ nĩ ũndũ wa mũthikabu wakwa JJ yoka gũkũ na Bishop mũthenya na mũthenya akĩng'ang'ana mũno kwa gũkũrora mũno rĩu nĩ ũndũ wa my Bishop kĩkĩenda gwe magerio-inĩ tondũ no mũndũ ona tiga ndaga kalong sleeve rĩ nĩko ingĩarehe to tatu ĩyo rĩ tatu ĩyo nĩ kĩki wa kĩruba hihi mesoro ĩyo coretwo haha rĩ rĩrĩa koma komiaga ta mandarĩna wa kĩruba hihi tareke nyambe njoke you.
niĩ ndiũkagoro ũguo Yororeka nĩ size. Na Eh? yenya. Haya ndakira wega nĩ ũhana wega biũ tekena gũkũ kĩrĩa-inĩ Ũrĩa thakarĩte. thono-inĩ atĩrĩrĩ ĩno nĩ nene aca ĩno nĩ gũkũigana wakĩruga aca nĩ nene atĩrĩrĩ Ĩhĩ. ĩno ĩkĩrĩ mithi njega biũ Ndwĩkĩre gwĩkĩra igũrũ. aca reke ndĩrona nĩ ndungu Ĩno nĩ. ngĩnyitwo ndĩngĩnyitĩka Nyitwo gũkũ mĩena. aca ko ndĩkũmũigana rĩ nĩarĩkomaga nayo Nĩ night dress. ithakendete tũmĩbuto kana nguo Ndaikara hau. endete tũmĩbuto kana nguo ũguo aya waithaka kana atĩrĩrĩ Kana endete tũpenika jini. kana tũ jeans Ngai. Nĩngwĩyohorera. ona no nyuma njũke na gĩbiriti nĩ harĩa kĩaga Gĩake rĩu. njĩra atĩrĩrĩ mithi no ũkome na mithi cuarĩ dada Sara gũkwa gũkoma nayo nĩkĩ tondũ wakomaga na nguo kamithi Ngai kamithi na gĩtambaya ũkomete na ciakĩrĩ njega na nguo cia thĩinĩ ciĩho ciake tiga kũritũhĩria athuri wĩra atĩ kũritũhĩria athuri wĩra ũtukũ atĩ no nginya atinde akĩka atĩ ndũkomie ũguo wakĩhikanirie rĩu gakorwo uga mũthikabu ndũrenda ndorage gaka nĩ tondũ wa mũthikabu wakwa rĩ rĩu kau karakinyia kĩ gaka gakĩrĩ na goro kĩrotarĩte cia buroka rĩ no niĩ buroka tondũ no ũrĩ kĩnjina kĩni nĩ tondũ wa kamithi kĩrotarĩte ũguo ũroka 940 sai nĩkagĩa goro nĩguo irendio kũ Kiambu thoko we nenganengera aca ũkuoya atĩa na mbei ya hwaĩ magana merĩ arĩ ngacibũ nĩ itagĩkĩraga mithi nĩ ũkwambia ndwenda mũthuri mwega mũthũngũ kwanja wekĩraga karĩ petticoat. tũkuonaga wĩ mbarathi-inĩ nako rĩ na mũthũngũ nĩ hegũka wega biũ wĩ mbarathi-inĩ mbarathi he mũndũ ũyũ ũngĩnyonia mũthũngũ ĩni ũyũ ũraikaraga Gatũndũ rĩ athũngũ nĩho ũngĩenda mũthũngũ mwĩre Mũjerumani. nĩ mũjerumani ĩni ũmenye to bathi ĩrĩ mĩguĩ rĩ ũguo ũkaiga gũtirĩ mũguĩ ũngĩninga wa mbarathi ona ũrĩkũ Arĩ njege. mbarathi nĩ irĩ mĩguĩ cia thikũ ici Ngai wa matu-inĩ rĩu erĩ atĩ ngaiga atĩa ndĩ mbarathi igũrũ njĩkĩrĩte mithi ũkera mbarathi ĩno to nĩ ũrĩ mĩguĩ gũtirĩ mĩguĩ ũgacoka ũkaiga kuonana na mũthũngũ nĩ tha na ũtugi wa Ngai kuonana na mũthũngũ ũkaiga nĩ tha hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tha warĩkia ũkaiga ĩkorwo nduokire ĩno nĩguo rĩu ng'ombe nĩ ithuĩ tũratigirwo na Rucia na Wakairũ kamũgũtheka karibu Nairobi wĩ mũhatĩrĩrie tũgwethere eci wa wiri sinake nĩ akũndwara kũrĩa thũngũ acio rĩ eci kũratuĩka nĩwe ũngĩenda ũndũ wothe we wĩ mũtumia macarĩ ma atumia rĩ etha eci eci nĩ cingo matha nĩomĩrĩrie ma mothe gũikara ta mĩaka ĩrĩ ũtegwĩka ũndũ rĩu we nĩomĩrĩirie akwĩra ko we mũthuri ndaroka ũkanguonie athũngũ Nairobi tũrute wĩra agakũhonokia rĩu eci na Jesu meha hapa kwa hapa eci na Jesu mehaha ũkori ũnyitĩte mithi tondũ rĩu rĩ gaka nĩ gaku na nĩ gathĩ ũtanete cia kamithi ndũkĩnengere tondũ nĩ ndĩrathiĩ gũkanyitithia ũrenge mbei gatikũnyitithia konyo kũtamaka wakĩruba nĩ mithi yakwa wanyarara ngathiĩ thoko ngagũra kamithi kega ũgacoka ũkanyara kamithi gakwa wakĩruba
ati ni ukunyitithia reke nekanyitithie gakinyitanyite gatigecorage nguo-inĩ etiguo wega gai nĩkĩ muthungu ukenda kuona gecorete ni thoganere mithara kuhutia na kuona kegure mithio ngiri ino iniyo we na gathemba ndimwiho nĩyo nĩ theru ndatuagira tunini wena ke wakimba ngai wa matu-inĩ gaka ndũnarehera Stacy kĩndũ Stacy rĩ niĩ ndageria gwethaga fanti atĩ karĩa tũrekĩrwo rĩ ndaneo kamũgucũki ũguo atĩ maretangaga kambĩtie na ti ndarigwo gake gwĩkĩra ha gaka no reke indo ciothe ciĩ njarĩ ndiĩ ndatigana nako kũndũ kwananga mbeca na nĩũrona ũrĩa igana Stacy nĩũrarĩrio ũhana atĩa Gũtirĩ na ũru. nĩ ũthiaga kokoko Asama. ndũkwenda ndĩmonie na mandarĩna Asa kũu ndikwenda gũthima. nĩ wonire andũ No ndĩretha. kaĩ kũrũria thire na waigire ũkĩenda nderu Yarĩ wakwa. aya ndarĩ waku Asa. na mwakĩonagwo Kũu. ndĩhĩ nĩ muonagwo Stacy Twakĩrĩ wĩra. o nĩ wĩra Ĩĩ. na kũragĩra nginya mbaika mwĩ wĩra nĩ wĩra wakĩrumbagĩte kũgũrĩrwo nĩ gathemba nĩ gũtoma kĩrĩ wĩra Nĩ arĩa kwĩra ndarĩ agũrĩrwo. ndirĩ ndagũrĩrwo ndũrĩ wagũrĩrwo nĩ atige kũhenania nĩ agũragĩrwo Ngũha icio. tirĩrĩ Stacy gũkũ studio rĩ ũmonaga maikaranĩtie atĩa No ndĩmonaga we no ndĩmaikagia ringo. gathemba congo ũguo tiga kũgĩria mũthoni pore ĩno na njaikuagĩrĩria guo na mũthoni ona araikara ũgeciria nĩkĩ No nake ndararega. twagĩrĩrwo ĩmwe witũ egũthiĩ ku Nĩona ũru. nĩona ũru Sabina woi emoyane katha mũgwanja koguo nĩ mũĩ nĩ ndĩmũiguaga ũkaigua maraiga araina atĩa araina Daddy Jason Yem thank you mami thank you baba thank you nĩ inieru thutha ũyũ matirĩ na itherũ ku atĩ nĩ kũnyarara nyina tamakara ino ndo nginya twarĩ ngwatanĩro tũthomaga kanitha ĩmwe na mamu wao na kũu na wa Kairũ na wa Joy na Mande na Gacari nĩ tũrĩ ngwatanĩro rĩ mamu arambia kũrĩra tũramũria nĩkĩ Wasoni mwana wakwa akanyarara akanyinĩra nyĩmbo ta iria cinagwo nĩ Arihana thank you mami hena handũ arakinya ũkaigua nĩ aitirwo kandi matakana nĩkĩ kĩramũita Nĩiretu Nairobi nĩ manyuire njohi nĩyo nĩwe kĩnoretie Stacy Wewe. nĩyo Stacy Asa niĩ ndinyuaga. ĩyo poti ĩtakĩrĩ ya cũrũ Nĩ cũrũ. poti cia cũrũ nĩ tũciũĩ ndũkiuga atĩ nĩ cũrũ wa njeri wa uji wa Nĩ kũrĩa wega. Ĩĩ ngarĩa wega. ndũkundaga Asa. We nĩ ũrĩ wanyona handũ? nĩkũpe laita Ndũkundanya wage laita tuchome. tuchome studio Hau halaita nĩho anga tũkwamba kũregera. Tĩniĩ nawe. nĩkĩa thembo ndĩragweta raito kandora ndinoka na thigara atire ndatigire nĩ watigire nĩ hũthagĩra rĩu Jesu nĩ ahonokirie na mũtumia agĩcoka tũrĩ o njĩra aya wĩra njĩra aiga aracoka no hiki nĩkĩ ũhiki wa kanitha Ĩĩ. ekĩre neti hana atĩa ya white nĩkĩ na ti mũirĩtu ona ithe wa ũrĩa maragĩkĩire harĩ muru icio nacio nĩ ingĩndaririkana ona wapinduru maragĩkire wapinduru rĩ mamu wao rĩ
kanyitagirwo ni atumia atatu asaine certificate gatinyitagwo bwana areriwa ni ari mwinokagiria kindu nduke kino kiraki muci ucio leo wapi nduru ni twire igwe kaisa cia wapi nduru ande gutigana na giti giki niguo ndiraigua aya tondu family ile marahikire na indo aya to mekire iki munene muno kamu kanyitagwo ni atumia wa mangiiga o saino wa mangi ake maundu maita kimwe no nginya to saine na miaka ni thire kai niguo leo haria ni itendete hagwetwo na Bishop ni angenirie ni hahehera gwa ngadu hothe blind mumumunyane matia mumunyanire asa bere ando kanu ye hau no kuutithania iromo ugaikia rurimi aya ukaria rurimi rwene avyo goko ni urathukia atia kaba gucoka gicagi Nairobi rurimi stage uguo eni atia anyonia na gathemba ti mundu wothe mundu waku aya ta muthuri ucio waku atigana ucio na nderega kuinuka ngai leo tukoretwo tukirorwo ni muhunjia kinoru ni tondu mikora ni yukaga utukuru agoka kandaria agacoka akainuka kiroko haya nakora rorere waku ni uriku ngikirara oni undu wa ciana ni tondu wa ciana na ndego kiss the bride rore mere withwere wona no are moi no mugagikoma na tugakoma na gugakia haya njokire wa no gukoma na mbithi kana na nguo ngukoma itari nyondo agiathi giathi yakwa heagirwo mucie ni muhunjia inye mukiria Sunday koragwo ndi muhunu na nitukwĩrĩtwo ahunjia nao nĩ matororoketie okay no ti othe ti othe kwe matigarĩte eri atatu hatingiaga ho umwe wayo Emma Leverett Mwangi Zakayo na muthikabu jaijai na Father Mulira no agwitũ gatoreki ni wakwanyu ena munyaka Father matihikanagia toni ohana no kono amugia muno gwigicagi wa Kirumba acha ni wa Nairobi no wa Nairobi nikio batha munene KU aya kanitha witũ korwo hari Juice kai Father makona mawira mangi ni mathomithanagia he's a lecturer aya take na pesa ta githeri dada kabogithio buthi no ani adopted na ciana ciakwa ni ukumugia ikarai kwa reverend wa kiria kiraini ni clear okay karibu Nairobi aya ina Nairobi eno na nema madona madume na tukuhinda ndarigwo ni tha ndarigwo Jesu agioka ta tha ici angikua Nairobi eno karo turaire asani eno akona tumereria tororokia na kira fikigwetwo na haha ndeigwa gikiina na ni muthenya gukwenywa gwo nginya ni atumia na iretu atumia ni turanyua na niki ni stress aya na ndugetheci wawiri atohonogie ni stress ona wona mundu agakuia gatinda na kuu barabara ukaigua ni ono jakaranda ni ono ku marorora aya ni utukauga tukinywe ogwa ini tiega tiega kana nina wona korali out of experience zima hiyo kitu tumesima jorua yako thi nie njorua ni uraigua we njorua washararwo muno niere manyu masuti karibu sana asante nikugeithia muthikiriria ngari cithoreketwo na moko ma andu na rikio ndoka nacio njereirwo tutambitie ni kwambia tutakwambia ni kwambia twambie reke nyambe hoe to wa Kirumba kwi undu utwaraga andu njorua cia kothi
Ruthwa mamu ari hakiuga ria akundaga na kumobatha indi wa iri mwaki agioka akiheana ndeto ni ho hutagia andu akiruba ukaigua mundu imagine ya poso samike yaki ariragira haha nikiweka njogwa ciaku no kuiturura na kuiturura na wene yo njorwa itu ya kothi ni tukiiturure na ni ndiriraga no ina rugano rone ona ndirakiona nguka part 3 riu tiga part 2 Raira kwa nero nene na wena macambiki aingĩ mũno me milioni 7 na kĩndũ 8 aya wahitire wĩ njorua kainde sida kubai na bote acio nĩ matumbo aya ũthire gũkũ me 7.5 Yokohama 22 oi Yokohama tena kuitwa sagi ndaiga ũrĩa mũkoretwo mũkĩhingĩrĩria wakĩrumba ndũkũragia nĩ warĩra theka kĩũndũ kĩu gĩkume karibu sana dada Sara nĩgũtũirĩra rwĩmbo kana kwamba kwaria nyine twambe tũgayũkanie mĩario ĩyo jangili dosi nimekuingilia nĩtũina wakĩruba rũcia moyo wakwa ũrandũĩrĩra atĩ nĩwe mwathani arata macenjia atĩ mbara from the top our own dada Sara rĩu ona tũrarigwo atĩrĩ mũtũtari arĩ tũtara thaa cigana na mathaa nĩ gũthira marathira tũringĩra rĩu I love that song thank you kaĩ ndĩranĩrĩra atĩa mũrũi wa mbara tũnyihanyihie ndĩ sawa atĩ thũ cia muoyo wakwa irabangĩte kũhukia ũrandũĩrĩra nĩ tondũ we ndũcenjagia nĩ tondũ we ndũcenjagia atĩ mbara yaneneha ndũcenjagia nĩ ngũtũrĩra show him love 9 points nĩ ũrogi ũyũ ũkire naguo wa mithi nĩ kamithi ndũgathake na kamithi kau 9.2 wow niĩ ngoro nĩ hinya nĩ ũrĩa thũ ciakwa ciũkĩte na hinya mũingĩ 9.3 ikoiga ndingĩtoria na ũkĩndũĩrĩra nĩ tondũ we ndũcenjagia arata iwe Ngai ndũcenjagia iwe Ngai ndũcenjagia nĩ ngũtũrĩra 1 2 3 kamata I love that you have so many fans I tell you niĩ ndahitire wakĩruga 9.4 I tell you nĩtũgũgũkinyĩria 10k ĩno nĩguo tũkũringĩre screenshot wĩigue wega I love that rĩu niĩ na Bishop Ben twĩũ hapa kwa hapa na mũthikabu Ben Kĩengei ũcio nĩagucagia gakinya 10 na menye yake nĩ yarĩte tondũ nĩekũgwetana haha ũyũ kanitha na hana mũndũ wanangenia rĩte 9.5 aya nona aigĩte mũndũ wanangenia
Lewi niyo yatumire yabatire no menya ndiambitie kwaria ndaria ona ndakiona kaite kuinuka nikuhewira nikameme ota kuonoria gathemba ni uri koragwo na linki cia kwaria ukarehe cai ndingiaga cai we no urehe cai gwikirira kanyamu ga cai ngikirira ni ithaa ria cai aya nigetha wikire riu njorua ya kothi maritwa tugukinyerie 10k right ukireherwo ni dada Sarah leure akakuingilia jagiridosi amevaa suti haya ndiye huyo anakuja kidogo anataja na kule juu mambo inahalagana haya yani noe neguo haya kidogo leo nisema netina nyakankang miamo bugadi make Demivida miamo demidiva kuhakirwo page macio no matemo masai araiga no muhangeire kuratuika atiriri tatuhe cai uri hakite ri eho ni mundu ukire na uge wa kuhaki haya tatuhe icio riu tata esire niwe uhikanite na ki horo uyu na page uyu kuratuika no urahaki wathukio guo ri wathukio guo na gatiri kaka no kare cai ri koru niwona wathukio guo ri na gatiri ukoneka kwina targeted sector haya haya tatuhe icio mundu ni athire muno haya ni abatire ni onire blabas danyiki haya ni athire muno tatuhe icio gugagituika atiriri mundu ni ahorio haya ekuhorio naki haya na mitambo ino tonde huho takanyitira ni mitambo ya kehutio mitambo ikahuti Jehova tugithie na mbere mitemo ya cai kamwanari gakandika marua hea ndanoga ndikwenda to unavoidable circumstance demonogu dekanaga susu hatushauti yangu endo kwa rasta siya kena mimi wezi ni unaniambia nini Desai toi karagete ogwore kayoro asigashu toi karagete ogwore oye fafa amethu haya yani fafa amethuri niwe ucio niathie niwe ucio ndigutinikia kirenge nida we kawagitha Tore saide netoke ujue moja kwa moja vai nyakankanga jara gite ni wamwekire katheba oba ugethima na ratirio uore ama ya competition No, you are up above. Hey, you are up above the bar. Oh, good job. Aya. Hey, ndage gwetigira no ucine. Cia thirikari maroiga atia tatuhe cai ucio. Cia thirikari. Hey. Tabondo reka na hena Subaru hauja. Atire. Goko ndingiuka. Ndingiuka. Goko twetanaga na ha kianda ni ngukuonia ni ha tiana biriraga. Hey, kuratuika atiriri. Oyo senator wa Nderu gukuri. Ni ndonandika. Haya. Atenya dara tulisema mkipoa dhao mbili mnakula ni ya kusagiria mkubwa. Haya, peke yake. Hawa wengine Kimani Wisongo wale. Atu akwali ale. Ora dara maniki nemo. Oyo etagwatia. Kikuyu diva. Diva ni mutumia. Sorry. Kikuyu master. Inoka. Soka gekuyu. Haya. No anyita. Akiri uri. Na the right hand man iguguthia. The right hand. Ali ndo nego muhegiri. Utirenda.
sai twakinya hau First Corinthians ni atũraga kũ akorwo ni kwa mbere rĩ Habakuku Kai we tũtingĩruta nawe rĩ kĩraga ira gatonya ũkaga gũteithia gatonya rĩa mũthikabu atarĩ kuo mwena njĩkaio ndikona riboti atĩ Habakuku rĩ nĩ macenjanĩtie na wakanyeki-inĩ haya aronwo thara-inĩ rĩu ti kanyeki-inĩ leo ni Sunday twĩra ng'ombe cows day out ndukarire sai witũ wathirĩra hau we ndũngĩona marũa ma media aya ndingĩona media nĩ gũtũma andũ meyũrage tũtiendaga ningĩ atĩ gũgĩtindĩka mũndũ akue aya atĩ marona na thara eni haya ona tiga gathoni wa mũcoba athire ciaca-inĩ Juma ndo ĩrĩa hamũiguithania ĩngĩrĩte mũno ĩngĩrĩte mũno makiguithania no Ngai nĩ ariplacaga andũ koroka kĩndũ gĩtagwo TikTok High Court Ngai ũcio no cai no cai haya Ngai niĩ ndĩ toro rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo ndũngĩanĩna nĩ gũthũkire gwathũka nĩ ndikoragwo TikTok Wakairũ rĩ nĩ egũtwara mũthuri wake High Court haya amĩtaga Baba Kairũ Baba Kairũ niko na hulubalo ngapi Baba Kairũ ithe wa Kairũ akamwĩra atĩrĩ ndugu yangu sikiza hii mambo tuongerere nyumbani kware marĩ Wakairũ aroria atĩra hulubalo cigana akoria atĩa niko na hulubalo ngapi Baba Kairũ kware mabiũ rĩ tũgĩtwo atumia nyumba 10 gacaru wa makobokobo tũgĩtwo atumia ũguo we tũgĩthiĩ kwa Wakairũ mũciĩ haya nginya ũyũ wa makobokobo haya gacaru kagera kobokobo mũno no kwarorwo rĩ nĩ gwatuĩka nĩ kũbaiyũra ũratara ithe wao ithe wa Kairũ ithe wa Kairũ rĩ agakiuga inyuĩ thiĩ ingĩona kũu rĩ no thoni ndũrangarangagwo ithe wa Kairũ rĩ akomete kanyeki-inĩ harĩa thara-inĩ thara-inĩ hau hakuhĩ hau thara-inĩ ũromuona ũrĩmbĩte twara nĩ gũkama nderĩga ithe wa Kairũ ona nyina wa Kairũ ũrakamaga nyina wa Kairũ tũramuona akĩhiũ ndĩramũkinyĩra ngamwaga rĩu ciatherete gũthera thutha nyina wa Kairũ nĩ Rucia akiumire ciama citũ cia gĩbaũ o Wednesday na akiuma ngurubu na gĩciga wheelbarrow na agĩtiga hulubalo aroneka kũrĩu Rucia arari gĩthũngũ akaiga atĩa aya mimi tu kao no ai mandomanĩra acio nĩ wa mohoro aya no mohoro nginya ndũrĩ ũratũhe njorua ya kothi atĩrĩrĩ ũtagwo Wangũi wa Ndirangũ nĩwe ũyũ tathi harĩa ũka Wangũi ndakuone eno na gatopu ũrĩa kaiyere ũkawonwo thĩkĩra aciari nĩkĩo gatonya rutĩte redio mĩaka mĩingĩ ũguo akwahikia nĩo mwĩna ũgũkũ ndangĩuma ũrĩ waigua thiĩte ribu ona no gathĩna kanini karendete kũmũnyita no icio nĩcio up next ndũtigĩre atumia nĩrĩkũ iroka up next ndũrenda tũigua rũgano rwaku rũgano
ona tolero igwa Ngai. Thutha wa mohoro kwirire ndiroka part 3 tondu ni story ndiagaga No rucio umenye next week ni tugathi nawe na ikurubasi. ni Tuhingure nduka ya ndama. ngiriho hau thiini biu Ndama wa spare ciake wanacigua. ndanacigua mutumia ucio athakarire ni athia bypass uguo ni ona gwakirura bypass uguo Ethurui. Muthe eriu ni twacoka kuri our own dada Sara. Niwe njorua itu ya kothi. Njorua ya kothi ni uretikie niwe wigiti-ini kiu. atiriri nyambe ngani andu agwitu gicagi ndona marahurira thimu na riti nene muno ethira kaire twakwa wira wa media twakuigua kameme andu agwitu kamwangi gatundu no thire marahoya wira na ni jatumia thoko mariga kau ni kamwana karia kala John mami ni arahe kohoro kuu thoko mutu hingura kameme guciara ni tuthie kahinda Reiwa maundu ni marugamire kamwangi gutiri undu urekwo. Gutiri undu ungi urekwo. Kamwangi ni kwa kwanyu. Ni kwa gwitu. Gatundu north. Na riu ni ugutwira maritwa maku. Ma utware kwa kini. Ni hamaretio. twandike No retia. Kiri njorua ya kothi. Ai ngari enda kunyandika wira. CEO. Nana birthday. aya Happy birthday our CEO actually. Happy birthday. our CEO Ken Garoya. Happiest many years that God has given you. Nikio tware ya keki wareherwo. Na ina sama. No kiria kiandigithia ri. Ai ndi guko kathina gukwa gakameme we. niki Kiu ni gitoka kigana uguo. Ona ngire munene. Kai. Ma. Garu ya witu hari ori. Ndungikora urire hagandu guku ugacoka ukaigana uguo. Ando makaigana gatonye. Andu makaigana gatonye. Riu ta Bishop Benio nake no akire akigana. Ne UK. UK. Ndugutuhe maritwa maku kana tome tutigana na maritwa niho ukite. Ha maritwa niho tukite. One cai turi o cai-ini. Ona kiria kiradigana ni ngutumitwo atumia gwitu ri kama nginjurie ri no warwarire kameme tondu biro enenehire kuma riria twatuire kuigua no biro turariha kayarwarire kucio mutu twira tweke harambe tumurihithie biro ici tikithire tuikarangite bakiruba kigareke turi he biro haya tadicajagwo Murwaru uyu. Biro teke turi he biro ituge ikiria tukariha biro mukariha biro nginya mohoro-ini thibitari ino nawe kwende kirorwo ni mararihia goro muno ni gwethera mundu ahone ya ikara nie kuma riria ndario munini ngithikira kamemeri no biro ciarihagwo ucio ni gathoni wa mucomba tukiguithania tukariha biro uyu rehaga kwikiria ri gwitagwo atia kwarahuka ri gatonye asa gathaiya ati gathaiya rehaga kiria kwarahuka acare ya kwigangara kwarahuka ni gatonye makegangara na mzima na ngoni wa thoita mzima ni kahikira hihi ndatigite gakiuga ni karacithambia ati tutu wake na misano maya ni kahikire tutire turaigua ndake muonete riu ri ndugutwe njorua ya kothi kiambe gutwe cai wa muico karenda gutunya gathemba wira gathemba makire gathemba ndirakinjika ona ndameria tutawa akanjika nyaraiga ati ndarona ni guturwo ni mutwe riu ona tiga uyu no na kufai aje woi mamani ni uinuka riu ni ugufutithia Friday asa inuka kufai hari anyitete mana na gudio aje kabanguri inuka Friday ni uguthukia niwe uka Friday nawe ukira njorua ya kothi ani njukire njorua nigetha tukimenya tiga dada Sara witagwo atia no njitagwo no
kwa maundu ngiaria tukirigwo no kinjitaga muthoni kamujuka guku nako juka mujukaga ti mawitha maria wita no njitaga to ndikiri ndaigua ugutuhega cia gatonye ri nigetha tuigwe kana uyu ni agukirwara biu last week ri ni kwayuga muno haya nawe wacimenya nini ndikirigagwo nini kayo kada to gwito gicagi aya eni kai na ngainya kidathimite na ka smartphone no muthi ndunoka na nguiri citu ngui icio ri ndacire gwa Samira mobiles ndikuo turari ndia thimu no nari nariganira ni cikare na ku niko kana cio Thursday Thursday ni roka ai ni gwakire mucie riu titago ko kumagwo gweko ngidathiete oragia nderi umari neki ndeto ige gukora gicagi ndeto ikingura gicagi na ndeto cingoranie ndirio hau itari na ndandire maundu maingi na andu gicagi ni moyo guo riu nie njikarite uguo twanika mikondoro ya ithe wa Njoki ni athia akarekia twitoro ukaigua riu mucio nduikarikaga na nikio ndaga ngwataniro muno makarigwo niki nikihera kai wakwa ni arwarire ipore na arwario ni Madarina haya Madarina ithe nyokako ndikiria woini kugwa ni mathora thekera wa kirumba azitire na uru ukaruta mbia Ngai mahitia ni ndire na uru ngwara thekana ndende atondo aca ni guthikiriria thikiriria cai aca inde onde Madarina ri agithie ku agithiaga okari no waitura akira muthuri wa kuka haya kada gikemwe Madarina na niku aturaga kugiria icio no anyita muthuri wakwa rire ngire ni ndokirari withwa ngona mahira gitanda-ini ngarigwo Ngai wakwa tamaka Jehova agikurehera murimu eni kai riu ndina mwaka tigo kuhendia ndaigire ndikarwara ringi ndina mwaka haya riu ri ni njikarite uguo ri ngiandika mathugumo ri ikondoro ri ucio ngiigua icio ndeto kai uyu wa Jeni ni oka wa Jeni oka aingira live TikTok haya asa ni kwenda ni ndikwenda uguo mundu ndangindiga agacoka agathie ciana ya ngirinya ni ndaipo kugura kana niki na mundu akathi na hasara kuma thesa nginya thainya katari hagwo wega nona ate kuga kashigana kuma thina sara nginya thainya na magatheti athomaga ngakirigwa githomaga na niki niki atarathomithia mwana wakwa nona eke mutumia arie kuria gitaru no ma apartment arabatia haya gucigwira hau haya nwanyita na ndangiri we wa Jeni niki na wa Jeni niguo tuko twi ndugu niki atarahe icio wa Jeni ri nitukarete uguo ri ngiuga reke nyingire njigwe ngiigua akwende ni athie na kou haya okaga thainya kuma mandi nginya Friday twathiete igoti-ini akiuga hario na ciringi 3,000 ni taki nwanyita riu nginya thaa ici ndiũĩ no ũrarĩrĩrio nĩ njũĩ no wa Jeni na tondũ nĩ marĩ na kĩmarũ rĩ mbere rĩ nĩgetha coki oya noyo rĩ noyo to mwega oire mũndũ wahikĩte kũndũ kuu arĩ na ciana igĩrĩ akĩmũrehe kũ tarĩki athomaga agatheti na hinya ũguo tũrigagwo nĩkĩ nwanyita oyo mũthomi arageta mwega eni nĩwe ũtwĩraga ũrĩa Kenya ĩrathiĩ gwake ndoĩ kũroragwo no wa Jeni ngĩrigwo na wa Jeni ndarĩ maũndũ maingĩ nĩkĩ ndatuĩria rĩ ngĩigua ũkaga thinasara rĩ gũthoma atĩ magatheti rĩ aramwĩta deadbeat rĩu we
Nineve no nĩ tuona nĩ ta matwaranaga ũguo mũthuri tũra twĩtaga Nineve na gũkũ ũguo kĩrigwo gatonye kathũkĩire kana nĩguo arĩ mwega nĩguo twamũmiria mũnini na wakairwo Mũmiria. ĩni Ego mogũkua. gatonya ngĩmuonete wagĩkũra ũguo Na maitho. ĩni He. na karĩ karemi mũno Kai. Rĩu icio nĩcio ciĩ matũra. icio nĩcio ciĩ matũra Na we nĩwe njoruha ya kothi. na nĩ niĩ njũru ya kothi Nĩwe wĩ gũkũ. ndũkanjũria rĩtwa rĩngĩ bakĩrĩ itarĩkĩtie site ya gũthiĩ hau ũrathiĩ Aya tũkĩrĩkie cai Kai. Ũyũ no ndũngĩ. pastor witũ rĩ wa gwitũ gĩcagi-rĩ tiga pastor Kĩnoru kwĩ twareheirwo etagwo Kamangathi Aya. Kamanga-rĩ rĩu nĩ ngũciaria nĩ wĩtũhete stress gwĩ thinacara cia kĩroko-rĩ niĩ ngĩigua mbu Ngai. uma gwakwa ndoka kwangu nani wewe toka ni nini sijakupea nikitakuhete tukirigwo niki pasteka niĩ ngĩciria nĩ deliverance areka nĩ mũndũ aruta ngoma nĩ ciara ikĩrutwo mmekuja na nani tuko wanne kĩndũ ta kĩu tukirigwo niki niĩ ngĩcũthĩrĩria ũguo-rĩ ngĩona mũndũ ena kabagi ahĩte nguo Ngai. tiga kũnyingata andũ nĩ maragia gũtitire mwathakĩrĩria ũru Ũchitire moyo. kũratuĩka atĩrĩrĩ marachiti nao na dresara wa kanitha kaĩ pastor witũ ndakĩrĩ harĩa arĩ mũkĩmũhoere rĩtwa tũrarĩa tũhe gĩathĩ-rĩ ndigwĩciria nĩ tũkanyua kĩrĩa thakame ya Kristo Sunday Gwĩre twandoka nĩ ngũkora ndama Nairobi Ndama nĩ araigũra nduka njerũ ena Ikuru. niĩ ndiĩ kana nĩ andũ maratũhe story njũru kĩu gwitũ gĩcagi cia ndama na nĩguo ndama nyonage mwega Maraiha atĩa. na nĩguo ndamareirwo nginya kanitha ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ agarũrũkĩra kũ ndama mobile spares agarũrũkĩra kũ na tũmũye wa kanitha tũikarangĩte-rĩ ũcio wa kĩrega Aya. nĩ aitrũrĩrwo nĩ wanjĩre nĩ thimũ-inĩ ndirĩaga wakĩrega ithe nĩ marĩtie na ithe wake marũ kũu gwitũ gĩcagi akamwĩra you cannot do without me wakĩrega tũkĩrigwo nĩkĩ tutaona utaisha na gwĩ Sunday ithatũ ũguo tũkamwagaga Kanitha. nĩwe patron na nĩ tuonete nginya akĩohwo gĩtambaya kĩa ngirũndi nĩ pastor witũ Kĩnoru hau rĩu thimũ ĩno-rĩ nĩ tũkũigua Haya. ĩni Ngai. Mũrĩ o gĩcagi. tũrĩ o gĩcagi tũkaigwo Ngai kaĩ gwathũkire atĩa Nairobi tũnyuaga nake niĩ ndĩrakwa maũndũ marĩa mothe makoretwo gwitũ gĩcagi tondũ nĩ njiguĩte nĩ marandĩa mũno itamarĩtie gĩcagi gitũ nĩ ta kĩagũrũki Nĩ mũkũrehete kameme. ĩni Ngai tũmenya tũgũteithania atĩa Rĩu tũgwĩka atĩa. tũikarangĩte-rĩ Dada Sara nĩ thaa mũgwanja thiĩte. nĩyo ĩthiĩte Na gũthiĩ ndũrĩ ũratũhe rũgano rwaku. rũgano ndĩrĩmũhe ruothe tũikarangĩte-rĩ tũkaigua atĩrĩrĩ no kwĩna mboga endagia kambĩ wa kĩrega ena mboga endagia Nairobi taũni thĩinĩ CBD kwĩ nduka ĩngĩ ya mboga hingũrĩte Gĩthũrai endagia mboga kuo Gĩthũrai Ngai. kwĩ ĩngĩ ya Rũirũ endagĩria mboga kuo Rũirũ nĩ wanyita tondũ mboga ciake nĩ thiaga mũno Ngai. ona tũrĩ o hau niĩ ndĩramaka ndĩraigua atĩ nĩahingũra nyingĩ mboga Naikuru Haya. endia mboga ingĩ Naikuru anga Friday nĩ ĩroka rĩu-rĩ gĩtuĩka atĩ kasini yake-rĩ kasini ya Makĩrega-rĩ atĩ nĩehurĩria aiga niĩ mboga cia Rũirũ nĩ irathiĩ mũno Gĩthũrai tondũ hetagwo mwana mwĩreri general shop agĩhacenjia nini tũkũrĩta hamwe
agicenjia akiheta menya ciaku general shop nona nini kwendia mboga napo ucio ukona andika atiriri muuzaji wa mboga number 1 au kianda muuzaji wa mboga number 1 ni tukiriwa atiriri nikimorania na kasini yake na niguo marakiriega wakaiwa kinjira atiriri ati mboga ici rendio ri ciahingũrĩtwo no nĩ wakirega ũyũ wona wakirega ũyũ haya umeimena gũkũ ri nĩ ahingũria branch ingĩ Gĩthũrai na Rũirũ kwariga ikahingũrwo no turona ũrĩa wakira hingũra nĩ magikanire igũrũ ona ana ikuru ũrecirera ikarĩte ũguo nĩ nĩ ndĩramũragia wakirega tukahingũra ri ngata kidaga kamtugaja kwa tutatarire uhingane niturathana tuturaga tutathima maguta tumnyane nako ni wanyita wakireka ndarari na hari ari oene muragira ni okomoria murahingura turahingura rino ya naikuru ya kwendia mboga agakwira atia kwata kidaga urekira hingurira ri ni acia riu no turathoke no ndironire ni maronire omwe riu ni kahinguru no kĩigua mboga igicenjio maritwa hea ugituika atiriri tata wao na mama weri ni mekuma gĩcagi ici nĩ gũkũ ndĩracigua igũre mũkonde haya nĩ mekuma kũ gĩcagi moke mamenye thĩna ũrokĩra kũ wakiraga na kasini yake moka Nairobi we anga ndũkomaga ma no ndingĩkoma no ndakomaga ti master ũyũ nĩ ngogoyo nĩguo moka Nairobi wakirege gwake mũciĩ akihũrĩrwo thimũ bakega nĩ twakinya karai hau hena ndĩrauta nyũmba nĩ ngũka haya nĩguo aragia ni ici nĩ gũcigua ndĩracigua na wakairũ haya nĩ manyita rĩu tata we na mama weri me archive marorania mboga ciendagĩrio ha tũgĩcemania ho tondũ nĩatũigire mũno rĩu kwatuĩka kaĩ mainũkire ũguo matoranĩte na wakirega no rĩu icio nĩ tũrarega tondũ tũtiona kaĩ kũngĩthiĩ ũguo iya ukwenda cia ũngĩ to itikiagaga enda ciakwa no agĩithio nĩ mwecima Moses Kuria aya Moses Kuria nĩangeithia mĩtambo-inĩ no igua ndĩna maguta ma ũtongoria hai ũngĩatũhe ciakwa kana he cia mũndũ ũraigua nĩ ũgũkua waga gũciaria ũmũthĩ ũnũ waka kameme rĩngĩ tamaka ndirĩ ndoka haya ndirĩ ndoka rĩu ũraigua ici no nginya ũciarie ici no nginya ndĩciarithire nĩ irĩkũ igĩtigarĩte wakirega rĩ nyingĩ rĩ haya ngĩrĩu rĩ ũngĩ nĩ ahetwo mirioni 1 nĩ mũhecimiwa wakwa wa gĩcagi nĩ wanyita ugituika kama naka nikauta wira mwega biũ mwecimiwa tagwo kũrũria wakirega akĩheo mirioni na magĩthikwo gĩcagi akĩheo mirioni kai maikarangĩte rĩ wakirega arokĩrio na thimũ haya cimatigaro nĩ wacio haya cirarĩ cia kũracĩrio mũndũ nĩ kũgũra aragũragwo ona ngari ĩyo no ĩyo kĩũndũ kĩho haya nona wakira ruka yagĩkirĩte ũguo haya watũkire nĩ kũracĩrio nĩguo maigaga ya mirioni atĩ tukarigwo kandũ magũrũkaga ngai tanjĩra haya na ti mũhonoku niĩ ciakwa ndingĩhutio nĩkĩo rĩigua ndienda gũcihutio na hanini mũndũ akĩrĩ mũhonoku gatarĩ propaganda nanga nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo tondũ rĩu mũndũ ta kubaita atha icirĩ no arĩhane ũkĩrio rĩ tondũ ona kĩrĩa ndathi wega na ti master tondũ ndĩkuona gwarĩka iria gĩtwo nĩ gĩkindi ti master tingĩ gũtunya wĩra ena ciaku cia mũtumia ũrĩa burana ũrĩa cikũrĩa kĩnda gũtunya wĩra aya ndakwĩrĩte irĩkũ cia mũtumia mũburana mugana ũcio mwororire ũrĩa kawaiki kanitha ena ngĩtana ngai ni edu na hana kĩrĩa kamũburana handũ ni haya anyitirwo kwene
Tofra na matikio Dada Sara. Dada Sara. Nũrakĩigua Dada Sara wauga haha marĩtwa wĩtagwo. Ũkereo. No ũretia marĩtwa. Nũrageithio nĩ Priska Waondi. No mũtikagwetere Purity nĩ angeithia. Purity Macharia. Nĩ endagia tũmĩkorogo. Agato blood. Eho. Wito gĩcagi tũmĩtaga mkologo diva. Ndũkĩgeithia thikĩrĩria ũgĩtũhe marĩtwa. Aya, ndĩgĩthĩ mũthikĩrĩria. Ĩni. Ngai kaĩ kũhana atĩa. Ũtakĩrĩ ũrageithania. Haya. Mũthikĩrĩria wĩ mwega. Eha. Mũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria kameme-inĩ. Aya kameme. Gakoragwo rĩera-inĩ. Aya. Ũigua kana no ũkĩmahe rĩtwa tũkĩine tondũ niĩ ndĩrona ũrĩ ona ndeto. Karĩ thaa cigana. Akĩrĩ nĩ thaa cigana state hau. Nĩ thaa 8:30. Thaa 8 tigarĩte ndagĩka 15. Ha? Njorua ya kothi. No ũraingĩra Mwaima. Nĩ ngoni. Ndirakiuma. Nĩgũthiĩ na mbere nao. Gũthiĩ na mbere. Eni. Rĩu rĩ. Mũthikĩrĩria nĩ akĩgeithĩke. He ũndũ ũngĩ ũrenda kũmwĩra marĩtwa maku. Marĩtwa makwa rĩ. Ma gĩbandĩ. Ma gĩbandĩ. Itakĩrĩ. Ngai. Magwĩtagwo o Dada Sara. Ĩndĩ ũkũigua. Akũrũmĩrĩri. Manjũĩ Dada Sara kana Wacũgũni. Wacũgũni. O we nĩwe Wacũgũni. Ĩni karĩ ũngĩ. Hatirĩ ũngĩ. Aimaku. Hiya. Na rĩu rĩ nĩ moritũ marĩkũ ũkĩgereire mũtũrĩre-inĩ ũkĩmahe o merĩ tondũ ndĩrona rĩu nĩ gũthiĩ rĩu gũtirĩ show tũngĩka gũkinyie hau. Nĩ moritũ. Mau. Ono ma mũciĩ. Niĩ ndirĩ mũritũ ona hanini. Ma kĩmũciĩ, ma wĩra, ma kũrĩa uma. Ũkwĩrĩtwo nĩ kũrĩ moritũ. Ma cai. Moritũ marĩa ingiuga rĩ, nĩ tũhĩa mũno kanua tũkĩnyua cai. Noguo ingiuga moritũ marĩa tũgeragĩra mũno. Kwĩna atumia marĩa mũkoragwo nao. Kwĩna atumia tũkoragwo nao kũu gĩcagi. Na rĩu ũgũtara atumia atĩa? Wa mbere. Atirĩ njono. Mũthikĩrĩria. Tũrĩkie tu ndagĩka ici 15. Mũthikĩrĩria nderwo ndarĩ atumia. Ũguo nĩ twarũga njũrĩ ya kothi tuoka mageca. Nĩ tuoka mageca. Twĩ mageca. Ndagĩka 13 cia mageca tondũ rĩu nĩ ũgũtũnina. Bishop JJ tiga kũhũrĩra thimũ. Geria kũhutia mageca nguo niĩ we. Mũcabundire na ũru no atumia ngũtara. Nĩ wanyita. Marĩrie. Atumia ingĩkwĩra atĩrĩ. Gwaku kware marĩ. Tũthiĩ mbarathi. Tuna mũtu wa Spencer tũrakĩrĩa na gũkũ. Ndĩgũkũhe ta cia Wakĩmani. Ina Wakĩmani aheo ĩra gũkũ kwa mũtu rĩ. Twaiguire ithe Wakĩmani acokire agĩbutwo na gũkũ kũngĩ. Kwa mũtu ũyũ. Haya. Tũgĩcigua. One. Haya. Ta tũhe icio. Ndaiguire nĩ abutirwo. Haya. Midivida rĩ. Nĩ okĩte na mũrurumo mũtumia ũcio nginya nĩ tũramaka. Ngai. Mũrarigwo ũrĩa mũkũmũhĩta. Ai nĩ marakĩmaka. Haya. Atĩ mũndũ ekwaĩ kũrwo nduokire. Haya. Maka ũguo nĩ kuga atĩa. Aba kinya 1 million. Haya. Eni. Haya. Andũ mamakĩte kũmaka. Ngai. Eni. Rĩu rĩu twatigio ciaku nĩcio rĩu tũroka up next. Tũtambe tũrĩhe mbirũ. Tũkua ũkũmaka. Ũkũmaka wĩtĩki. Ndirĩ na mbirũ nĩ wanjetereire. Nginya ciakwa nĩ mararia. Twakĩiguĩte etagwo Njenga. Ngai. Tũkori twaiguire nao twaiguire nĩ mũthikabu na mũthikabu ndangĩhenania. Tũkarigwo kana nĩ Njenga ũrĩkũ tondũ arĩa tũiguaga rĩ. Njenga wa Kenya Power. Twamũthukia rĩ. Etagwo Njenga ũ. Nĩ ũrahe icio. Oya ndũciũĩ. Aca.
kwago nä gå tuikaga atä kana kau gakurä atä karorwo rä nä igua rä mwe nä karaiga buo warora tå kona atä